nyingĩ mũno makĩria tũgĩthiĩte wega ta wega thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkiumango-inĩ ithaa ritũ rĩa kerĩ rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte makĩgie mũnene na ũtongoria wa bũrũri, na ndakĩona register no ĩragĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩingĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Mercy Favour, Nancy Nanzi, mũndũ ũgwĩtwo Pretty Esther wa kũrĩa Banana, onake aranjĩra twĩ hamwe. Wango wa Pasenga arauga twĩ hamwe. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Njeri kana Mercy Njeri, mũndũ ũgwĩtwo Jane wa Gĩthũrai, Baba Njau onake arauga twĩ hamwe mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Saizo onake twĩ nake. Mũkorogo John wa Elementator onake arauga tuko pamoja sana. Ndũmĩrĩri icio ciothe no tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩcimũrĩka ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa cirathiĩ na mbere gũkorwo igĩtũkinyĩra. No tũrĩ kwĩra namba itũ ya gĩbũgũ 7196767 kũrĩ gwa Facebook Wega TV KE, mũtambo witũ wa Twitter @Wega TV, page ya PM wa Mbere ya Mera nĩ p.m original, na page yakwa nĩ Kamau Githinji Wega TV. Tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria na nĩgetha maũndũ makorwo magĩrĩire mũno makĩria. No twĩre mĩario ĩno ya wĩiguano ũrona ĩgĩgĩthiĩ na mbere atĩa, no ũcoke ũgĩtwĩre hihi thirikari ya President William Ruto thutha wa mwaka ũmwe hihi ona ĩkinyĩtie maũndũ ha, no ũgwĩciria marutĩte wĩra na njĩra ĩkĩhana atĩa. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri cianyu o tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩrung'a na mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa wĩtagwo Dan Wandu, na nĩ ũmwe wa athathaũri arĩa twĩ nao thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩgetha agĩtũteithĩrĩria gũkĩmenya mĩario ĩkinyĩte ha, na hihi thirikari ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto maũndũ ĩgĩkinyĩtie ha. Tũkũnyitia ũgeni thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtongoria kwĩrwo atĩa? Ndina ũru. Wĩ thayũ? Ndina thayũ mũingĩ mũno. Nĩguo kuma rĩrĩa twĩregaine na ngagĩkena rĩngĩ nĩ tondũ nĩ kĩroko kĩega kĩa ũmũthĩ. Nĩguo Ngai atũhe mĩhũmũ ya muoyo ndagĩũka nĩgetha tũkĩrie marĩa makĩrĩ kũu ngathĩti-inĩ. Kĩrĩa mũthikĩria wa Wega TV ndĩgucia njũng'wa ĩtagwo Dan Wandu, ndĩ ndacenjia rĩtwa kuma kũrĩa kaũntĩ ya Nyandarũa ngakiuma kũu ngagĩũka gũkũ Nairobi gũkĩmatha ũmatho kũrĩa ndakiuma gũkĩrĩ na thayũ atongoria nĩ mwene Nyaga nginya gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ndagĩũka nĩgetha tũkĩarie na tũgĩhote gwĩthathaũrĩra maitũ. Ngathĩti ciandĩkagwo na Gĩthũngũ no na ithuĩ tũkahota gwĩthathaũrĩra maitũ nĩgetha akĩmenye na Gĩkũyũ ka rũthiomi rũu twaragia ũrĩa cirakiuga. nĩ ũhoro wa ma. Atũgakena mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana ithuĩ tũkũraragia rĩtwa Wandu rĩigua ta rĩrĩa kũrĩa Nyĩrĩ, no gĩtwĩre rĩka nĩkuo kĩhumo. Kĩhumo baba aumĩte kũrĩa Gatitũ Nyĩrĩ nake maitũ akiuma kũrĩa Nanyuki. No ithuothe tũgĩciarirwo tondũ rĩrĩa magĩthamire kũu ithuĩ tuothe tũgĩciarirwo kũrĩa Nyandarũa. Itũra rĩnini rĩtagwo Camata, gatũra kanini getagwo Cimbara. Koguo ithuĩ tumĩte rĩu tũgĩciarirwo kũrĩa Nyandarũa, nĩkĩo gĩtũmaga tũkiuge ithuothe tũgĩciarirwo kũrĩa Nyandarũa. Na Nyandarũa nĩ gũkũria tũragĩkũria. Tũgakĩhope thirikari nĩ tondũ mathĩna nĩ maingĩ mũno tũgereire, nĩ riganĩirwo mũno Nyandarũa ĩkariganĩra, na thirikari ndĩrakĩoni nĩ yaririkanire ĩragĩthiĩ kũrĩa na atwĩra maũndũ maingĩ. No nake mũndũ auga kwĩrĩrwo ti kũnengerwo, kĩrĩa kĩa mũndũ nĩ kĩrĩa wĩna kĩo guoko. Koguo maendeleo twakĩrutĩrwo no gakwĩra maendeleo no marakĩrutwo, no thaa ici no kũrĩa tũrereirwo no tũtikĩonete. Mbura nĩ ĩrakiura kũrĩa Nyandarũa, ndĩrarĩ kuo hĩndĩ ĩngĩ na tere na managu nĩ nyingĩ. Koguo tũtingiuga irio cigũtirĩ, irio ciĩkuo tũtingĩnegena. Koguo no mwene Nyaga twĩcokeria ngatho nĩ mbura tondũ matata make nĩ mohingũragĩra. Ithuothe tũkiumĩte kũrĩa kĩhumo gĩa kuona mũmbi nĩguo tũkiugaga kuma kũrĩa mũkũrũ wa Nyagathanga twagĩthiĩ ũguo tũtheremete, na nĩkĩo ithuothe tũkiuga tũrĩ a nyũmba ya mũmbi ithuothe. Ũguo rũthiomi rũu tũkĩaria o mũndũ akaigua agĩtĩĩra rũthiomi rwake, nĩ tondũ aingĩ nĩ mendaga kũria rũthiomi rũrũ, no tondũ ndũciarĩtwo ũrĩ Mũgĩkũyũ, ithuĩ na ithuĩ tondũ tũciarĩtwo tũrĩ Agĩkũyũ tũgetĩĩra uguo twaragia kabisa. Ndegũtũma kũrĩa kwa mũndũ wĩtwo mũthuri wĩtwo TT kana wa mũthamaki Togno ndĩwĩroragĩra mũno ũhoro ũcio wakĩrĩra mũno, na no ngũgũtũma kũrĩa kwa mũndũ wĩtwo Nyũmũ wa Ngarĩ na nĩgetha tũkĩmenye mũtongoria. Nĩ njũĩ na maũndũ maingĩ mũno makĩria ũngĩkĩgaya na ithuĩ, no tũkĩambĩrĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ na tũtamũrĩkĩte ũhoro wa mĩario. No nyende ũtwĩre ũhoro wa ũtongoria wa President William Ruto thĩinĩ wa mwaka ũmwe kĩrĩa wonete, na mũno makĩria ũtwĩre to kũrĩa Nyandarũa nĩ kũmwe kwa kũrĩa twereirwo kĩndũ gĩtagwo iganda nĩ igwakwo, nĩgetha toguo wako ũkiuga kũrĩa nĩ kũrĩ manyeni maingĩ mũno makĩria. Nĩ ngeragĩra kũu ngakora mohete kĩndũ gĩtagwo kabici, ngakora mohete kĩndũ gĩtagwo matharũ, waru na indo iria ingĩ, no ũgakora irio nĩ irathũka rĩrĩa ciakorwo kwĩna magetha maingĩ. Rĩu nĩ kũratuĩka kwĩna mbura na andũ marerwo magethe na ihenya nĩ andũ metagwo karo. Kĩũria kĩnene, irio icio na ciagethwo rĩ, tondũ citigĩka ciothe cigũtwarwo kũ? Iganda nĩ ciakirwo nĩ thirikari ĩno kana mĩtaratara ĩkinyĩte ha? Gavana nĩ atĩ areka thĩinĩ wa mwaka ũmwe thirikari ĩno ya William Ruto? Tũkĩrora mĩgũnda
kugura nginya kuria gwa kahua tondu ta kuria kundu gwitagwo Githunguri na kuo kwa iria wathie kuria kundu gwitagwo Murang'a kwina kahua kwina avocado kwina macadamia na horo nginya wa macani thiini wa kaunti imwe citu tugwika ati nigetha indo ciothe cikorwo cia gutuguna wa mbere andu a Nyandarua mahandaga mbembe mwaka twahanda mweri wa kana mbembe tugethaga Januari kana kuma December guo nginya Januari ni turakirwo mbura ni rakiura kana rodino ni roka na ingikiura ni urire ha toto wakirwo ni gukiurira ha mweri wa 10 nginya December andu a Nyandarua mbembe cio ciota kubuthira mugunda to tutingiamba kugetha already tondu citirakura wega biu na tungiwa tugethe tukugetha mbembe njua kana mbembe citari cirakura na njira ĩrĩa yagĩrĩire no waru ndĩrĩ mbara tondu waru nayo nĩ yendete mũno maĩ waru nayo kĩrĩkaga nĩ kũgetha nĩcio tũgethaga nĩgetha ndĩgagĩkorwo nĩ mbura tondu nayo ĩngĩkorwo nĩ mbura na kũrĩa kũraraha maĩ nĩ kũbutha ĩrĩkũbutha tũngĩkiuga ningĩ nĩ gũkĩgetha Nyandarua o muciĩ kũrĩa wĩna makũmbĩ na mĩciĩ mĩingĩ nĩ tondu twakiugaga makũmbĩ nĩkuo Mũgĩkũyũ aigaga irio ciake kana nĩkuo Mũgĩkũyũ ehithagĩra indo ciake tondu endinagĩra nĩgetha atĩ matigari make mothe me harĩa nĩgetha atĩ acerwo nĩ mũgeni nĩ arĩingĩra kũrĩa ikũmbĩ nĩgetha akĩmunĩre kanyamũ kanini akĩmumagarie na kanyamũ kanini koguo Nyandarua reke tuge tiga nĩ kĩndũ ta kĩganda kĩa waru twereirwo kiu tutie turakirwo no ngakihoka thirikari tondu ona ria president arakire kuria ni araugia kiganda bado ni egutwakira na ni ndaikwira tondu kwirirwo tukinengerwo koguo ithi no gweterera twetereire kana tukagia na matanya ati muthenya umwe ni tugwakirwo hau hangi naho miaka ino 10 mwaka uyu umwe wa thirikari ya KK hena maundu tungiuga ati ni yageria kana ni igeretie na maria mangi tukauga no PR tondu maundu maingi muno twerirwo na andu kana Wanjiku ndiari na hopes munene muno na thirikari na nigetha thirikari no ihote gwitikirika president gwitikirika Mount Kenya ni okire akimera ati thirikari no yake ni ekumiaka na Wanjiku na ni acokaga agoka campaign na ni ekire campaign nene muno akauga maundu maria thirikari iria yariho ya hindi yo tondu ni gwakire na ngeithi makiuga ni thirikari handicate maundu maria mekire ni ati ni kuga ati andu amanyitana nirio muturire kana ngarama ya thire iguru magacoka ningi campaign tondu ndigirikanaga ndikina history nene muno ni maugaga ati thirikari no netia kwigwatia ati ni bara ya Russia na Ukraine ati nikio maisha marathi na mbere no utaikariria giti umenyeka ni kihiu kana thagiri utaigirirwo mutwe kuma thirikari no yoya giti ni acokire nayo o miario ria ningi coke kigaraguke akiuga aca muturire urarituha ni tondu Russia na Ukraine hindi ya Uhuru ni twacokire tukiana corona na muturire ni mana thirikari ni yageririe muno tukurikana minister hindi yo ni ageragia gututhomera o muthenya ura kurathi na mbere andu aria mararwara andu aria makua na uria thirikari ratangika andu a covid no thirikari riu iria kirikuo tondu turaririria ina challenges nyingi muno tondu ona nginya maguta uria twanyitirwo ni thirikari yareho akorwo ni ta kindu ta bithi twanyitagirwo na kindu 8,000 ni thirikari yareho ni acokire maundu maria mothe mari mauhu ikiona aca nigetha ati thirikari no hote guikara thi na ni acokire agitura ati yaingira igikora ati ikumbi ritire kindu no acoka waririkana thirikari ndikona ikumbi riayo thirikari ni mbeca iria current iria cirarogotwo muthenya icio nicio ciganagirwo ministry akone umuthi twarogota bilioni 50 cikagairwo minister o ministry nigetha ati ihote kuran day to day life na ithuĩ uria tukionete thirikari ino maundu maingi maria mui Wanjiku aiguite kuri ndarahinyiririo tha ici Wanjiku ni onete ati hena pinci nene muno hari thirikari ino ni tondu kindu ta maguta ria thirikari kuhutia maguta nimo basket kana nimo maundu maria mothe makuaga muturire wa mundu maguta mangi maciringi to marakiuma 94 waru Nyandarua ikorwo tha ici no ume 500 ngari ikunywa 15,000 ngari tene ikinywa 5,000 tha ici iranywa 15,000 ukona ati muturire gutiri nduri coka thi na ndukainu ni mundu tumuturire no gucoka thi ni tondu ria maguta me iguru na kiokira ki commodity ciothe iria Wanjiku arahuthirwo muthenya icio nacio no kuhaica cikuhaica ni tondu already transport ni abatira iguru thirikari no ni tucoketa tukona ati wathani akonte kiruta agriculture
murimi kana murimi wa kahua na especially guku Mount Kenya kahua kararĩ hĩndĩ ya uhuru ciringi 152 thaici nĩ ciringi 49 makadamia mararĩ ciringi 180 thaici makadamia ona wathi Murang'a nĩ kũheo raheo tondũ marauma kilo ciringi 10 ukona atĩ arĩmi nao no kũrera kana nĩ gũkaya marakaya nĩ tondũ expectation iria ciothe nĩ meragwo atĩ thirikari no yaingĩra mũrĩmi nĩ agaikia mbeca mũhuko na nĩ agacoka ningĩ aheo mbeca cia bonus thaici nĩ tũronire kũruta kamacaria kũrĩa Mathira kũrĩa rĩgĩjia kiumĩte nĩ kahũa maramunya koguo thirikari niĩ no njuge atĩ kĩndũ ta agriculture nĩ yambĩte kabĩrwo na hanini ndĩrahota gũtako agriculture na niĩ nĩ njugaga kaingĩ na kaingĩ nĩgetha thirikari ĩno nigetha gũkũ bũrũri hote kũgĩa na irio tondũ akorwo nĩ kĩndũ ta El Nino ĩroka irio nyingĩ mũno ciahota kũbuthĩra mĩgũnda tũgwĩka atĩa kana twĩna irio citũ tũigĩte akorwo ta cereals atĩ mbura to nĩ yoira na irio ciahota gũkorwo atĩ mbura nĩ ĩkura nene mũno ũrarora kũndũ ta Murang'a tĩri wako nĩ mũhũthũ mũno koguo kwahota kũgĩa bado na matuĩka koguo tukarigwo atĩ thirikari no kana iharĩrĩirie bado ona nginya nĩ ũndũ wa kĩndũ ta mbura ĩno ĩroka kahũa gakĩmunyagwo kũrĩa andũ no kũrĩa mararĩra na niĩ no nyende kwĩra thirikari atĩrĩrĩ thirikari niĩ no nyende atĩ akorwo ta mũrĩmi wa waru ũrĩa ithuĩ twenjaga waru hena broker ũrĩ harĩa agatwĩra waru gũtũgũrĩra ciringi 1000 tukamwenderia mũrĩmi agaikia ciringi mũhuko gũkĩra atĩ thirikari nayo ĩgoke twĩre atĩ rehei waru tũthiĩ tũige thirikari rĩekendia atĩ nĩ tũgaikia mbeca mũhuko ũguo nĩguo kahũa kahiana mũrĩmi wa kahũa akona arekererio atĩ kahũa gake thaa ici agĩgatua harĩa akĩenderie hau aikie mbeca mũhuko process icio ciothe karĩa athiĩ mũrĩmi atige kwamba kũmenya nĩgetha atĩ mbeca iria aikia mũhuko nĩ ici endia akohe na bonus ĩgoka ya thutha wa mweri kana thutha wa mĩeri 6 nĩ agĩetera hĩndĩ ĩyo thirikari yathiĩ endia na nĩkĩo kuona atĩ akorwo ta arĩmi a kahũa rĩ thirikari gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩhota gũteithĩrĩria arĩmi a kahũa kana arĩmi a macani nĩ tondũ broker kana cartels aya mena hinya mũingĩ mũno na market no nginya mahote atĩ gũkorwo atĩ makĩgũithia market ya bũrũri ũrĩa ũrathiĩ na mbere kahũa gaka mũrĩmi gũtirĩ hĩndĩ agathiĩ atue mathangũ arĩa na mongima macani maya gũtirĩ hĩndĩ mũrĩmi agathiĩ atue mathangũ arĩa na mongima kũrĩa akonde kũta Nyanza kũrĩa marathiĩ Lake Victoria magatega thamaki hena ngari ĩrũgamĩte hau ĩna fridge cigaikio akaneo mbeca ciake harĩa gatigĩrwo no na ithuĩ mũrĩmi wa macani rĩ wetereire kahũa gatwarwo mũrĩmo gathiĩ kũmithio gakonyorwo gathiĩ gĩthĩi-inĩ gacoke kahaicio ndege gathiĩ gakĩroragĩra ũrĩa gakuĩtwo nĩ ndege gakinya kũrĩa tenĩrwo mũrĩmi akarĩhwo arĩmi nama nĩ kĩrĩro mararĩra mũrĩmi no nyende atĩ atua kahũa gake nĩgetha ikie mbeca mũhuko nĩarĩhagĩrwo harĩa hau hangĩ naho akorwo nĩ kĩndũ ta security nĩtũrakĩona minister wa security nĩwe Kindiki ũcio nake ona nĩwe tũkĩona kaingĩ akorwo ta TV-inĩ ũcio nĩ ageria kũruta wĩra wake akorwo ta cartels iria cirarĩ kũrĩa Nyayo House nĩ ageria kũrũa nacio nĩgetha atĩ services cia thirikari cithiĩ na mbere na no nyende atĩ minister akorwo harĩ ũthii kana kĩrĩa mawabici ma mothe ma thirikari mathiaga kahora atĩ we nĩgetha wĩkirwo kaũndũ no nginya ũcoke mũhuko nĩgetha mũndũ ũrĩa warĩkĩtwo nĩ thirikari akũrutĩre kaũndũ na ihenya no nyende atĩ akorwo nĩ mũndũ ta minister ũcio tondũ Kindiki nĩ njũĩ nĩekũingĩra mawabici ahote kũingĩra na mawabici maingĩ mũno ma thirikari nĩ tondũ kũu nĩkuo mũndũ acuragia igoti no mũcara ararogota no gũtirĩ services nyingĩ mũndũ arutagĩrwo koguo minister nĩ ageria wĩra wake na nowe minister nĩ ingiuga atĩ arutĩte wĩra mwega mũno tũgakorwo nĩ kĩndũ ta education ũyũ twĩtaga macogu ũcio nake mathukuru namo aciari no kũrĩa mararĩra nĩ tondũ mbeca nĩ ũraigua kaigua atĩ arimũ nao ma headmaster nĩ manyitanire mothe remedio mbeca makongerera ũrarĩha 8,000 thaa ici nĩ 16,000 ũkaigua atĩ ningĩ irio mũtũrĩre nĩ ũritũhire mũno na thukuru na ng'ombe ciao mena mĩgũnda mararĩma mboga ũkaigua atĩ ningĩ nĩ muongererwo akota mwana nĩ ongererwo atĩ ũtamũngiri 3 ũkona atĩ mathukuru matigota kũrora ũngĩrora minister ũrĩa warĩ kuo mũruta Matiang'i kana ũyũ ũngĩ wa Mũtigairĩ acio nĩ mahotaga gũthiũrũrũka mathukuru makĩmenyaga atĩ nginya ciana iria citarathiĩ thukuru nĩ irĩkũ tarĩ ũngĩrora especially gũkũ Mount Kenya ciana citũ nocio cirarogota tũ plastic nocio cirarogota tũcuma cigatwara kũrĩa gwa scrap nĩgetha cihote kwendia
nigetha mwana uyu nigetha ahote kuona kana no athie thukuru ukona ati account minister wa education bado wira wake nduru atuika ati ni aruta na njira ya yagirire wala minister mangĩ mothe account wa sport Babu na Momba ukona ati ona he hindi aretetwo kure bunge tondu ni gwakia na gaciba ati athaki kana ateng'eri mathii na ndege ya mirigo na wayangi nao marathii na kiria na ndege ya economic koguo no nyende ati account minister ucio amenye ati talent ya imwana citu mena talent nene muno tugithoma ni gurikana ni twathaka mibira na njira nene muno no utiari ati mundu wahotaga gutumurika hindi iyo ungirwa mibira ta ya England ora timu ta Manchester na Arsenal tumana tu twambagiria go talent turi tunini tukoyo tugatura academy twathomithio ni thirikari tukariho mushahara turi tumwana tunini kamwana ga ikinya miaka 16 17 nikambiria kugurwo ni kirafu kinene ukona ati kirafu kirameki besha ni tumwana tutumana hota go talent kuma academy no nyende minister ati oikara wabici ni orure akamenya ati yakonda secondary schools sport iria ciku kana games iria ciku kuria ena andu akiaga sport kamondo kamwana kamwe sport kairitu makage na talent nigetha ati timu ta ukona ati yakonda Harambee Star tukona ati na arikorwo nginya Africa riu akonda AFCON maturaga ati ginyoro na marahuro ginya nega timu kanini ta Malawi ati ne rahura kiria ukona timu ati Tanzania ne rahura Kenya ni giconoko kinene muno tondu Kenya kwina andu mena talent nene muno cia sport kuno nyende ma minister maria mekuna maria macaguritwo ne batige uikara wabici ni mathiururuke na mamenye wira uria mandikirwo na nikionire hindi ngimetetwo mucemanio ni president ni amuragia ona mo matiramenya na ungirora thaa ici president ni murakaru na akuhe gwika risafo ni tondu haha ni ho aramenya ati mwaka uyu mweri we minister ni ati wikite ministry yaku iteithietie andu thirikari no gitua kumihe marks out of 10 no ndimeheire 9 ni tigetie bado maundu maingi muno wanjikwa rabatara gwikirwo nega muno makiria na mehe marks ya 9 out of 10 tugwetera tumenyekana megukinyia kienda muiyuru ka maundu meguikaratera no ataria wega muno makiria ginya o ministry hari ikinyetie na maundu tukionete ginya kure kwa ministry tugekiona horo ukigemene na ma minister makiuria ciuria kana maramenya ginya wera ule makorio magithukirwo koguo kuri na ciuria nyingi muno makiria kuri na gaps nyingi muno makiria cikigumania na kindu gitagwo thirikari ya Kenya Kwanza ni horo tuguthii na mbere uko twikirumania na no tukimurika horo yumene na direct kuri iri koretwo ikuo turaria mwaka umwe thutha uko tugithura no togo twako tukiambire turania atiriri kwina miuri irathii na mbere hinda riri gakatika undu ka mbere uko kihanika thiini wa bũrũri wa Kenya direct ici cikoragwo thutha wa githurano andu matetikira ni mahotirwo nikiko githii na mbere ni IBC tuthuraga etari ginyaniru ni andu tukoragwo twina matare na wihokeku wa umwe na uri ungi ni uteti waingihire muno ka niki kirathie na mbere thiini wa bũrũri witu wa Kenya thaici kwina horo wa ngarari nyingi muno makare cirathie na mbere thiini wa meri yo turania atiriri meri ino ya thutha wa ithurano ri ni gathire ona direct ino ikuo kuratuika ikuo ya thiku 30 na ndona ta gukiria tondu o hindi kurahana tari o matuku marongererwo na mararia marigu tuguciaria ginya ri mundu witwandu history to repeat itself na tukirora kuma hindi ya kanu hindi njogo ya meririe itinga na Raila Amolo Odinga magithanitie na Moi meciritio nio makanengerwo uthamaki ni Moi turirikane ona ginya mutigaire Saitoti metitwo kuria Kasarani nigetha Moi apiki Muigai Uhuru wa Kenyatta hindi yo nirio Raila Amolo Odinga riumire nigetha riu tuine rwimbo ni Bogabo tuyuka thirikari ya tuotu ya Moi wa Kibaki manyitana Raila Amolo Odinga manyitana niguo tukire ningi no ginya makigane thirikari na ni turirikane Raila akiwa ginya na mugeka arekirwo kamugeka kanini ona ginya kioro gutire ni tukire 2007 2008 githurano kiria kiari kuona kuria ginya bara ya Ruiru na hindi yo munene wa IBC ari Kiboito na Kiboito riria oririo ni andu mamweteire haria muthaiga tone ho ikaraga akiurio tatwire ino wa shida Kiboito ugire ona ke ndaramenya na nikio kuona Raila Amolo Odinga hindi yo
toro ndio makire mwena umwe na William uria wi president Daisy President William Ruto ni mambiriirie na makiambira wira supporter a maumire barabara ni tondu nio mari no shindani hindi iyo niguo makiugaga tuke 2012 nirio ringiru atuika hari andu meguthia ICC Uhuru magithia ICC magithie kuria magithitangwo na Ruto na rero macokire ningi magikenyitana nigetha mafomu thirikari yao ya Jubilee ya 2012 ndio gitukiga na gatiba yero nigetha riu kambiriria ati kuonania ati ta ungicindwo we uragirwo ni kurogika na mitaratara na nginya nigetha devolution ya bei yume kuria mbeca ciume kuria nigetha ati gutuike ati wathani wetu wonaga hindi iyo ati wokienda kaundu no nginya wambe uthii kuri president na president agiuka kuria ni waugaga ati haha tondu akiri one man no ugaga miradi ino ni ikuo miradi ino ni ikuo tugiye na katiba nigetha devolution agiuka na ria ya dia njaga muno ya devolution nigetha mbeca ciume kuria cikinyira Wanjiku na hau no honani njuragia atiriri o hihi ni twakurite ta Kenyans ya kugena devolution hau no tukwaria 2012 Raila Amolo Odinga ne manyitania Kalonzo magicindwo bado ni hindi thirikari ya Ruto mena Ruto ne twacokire tukiona bado ona atina thio wega bado Raila Amolo Odinga ne bia kumira barabara kiuga bado no macindire ni tukire 2017 2017 reu bado wethie election ile enge Raila Amolo Odinga na kiaginya kuiganira bado akigona no wacinda bado no nake Uhuru aikia ritho akiona nigetha hote gwathana njira ria njega ni mweri 3 wa kanana tugethie na muthuri nigetha miradi ya kwera ingira ikinyanire nginya bunge tondu hindi oni rio na Uhuru akichokire akiona atiriri haha naho deputy nake ni orurire muno hindi iyo no kura rathire gwicariria tondu arenda gwaruga maturi 22 na ari wanyitire muthuri nigetha magithanie bururi wa mbeugie stable na magithania ngeithi tukiona ati ona mugikuyu kuria Nyanza de kuingatwo athie Siaya biacara ni kurutaka na ukigia na thayu na gwetuka gutihinde ingi gwakirwo tuoka 2022 nirio riu atukire ningi riu Raila Amolo Odinga riu magithania ngeithi ni support ni thirikari na nginya gatheti yo muthe ni aturire kiria atumire nginya Raila Amolo Odinga ahotwo ni thirikari ya kiriho no na ke Raila Amolo Odinga ni aturire ati we ni acindire na nikio arauga nginya tha ici mieri ria iho no nginya safa hinguru no riria maundu ma mothe mathiri igoti-ini tondu cira no wahandirwo igoti-ini na Supreme Court igiathana ikiuga ati Ruto no wacindire gwacokire ningi bado Raila akiumira barabara ni tuonire nginya highway no twakirie oro tutarikitie kuriha ni amunywo kwambire gucindwo na andu ayeri ni macemanirie Mombasa mena president uria wale wakura Nigeria Obasanjo tutioi miario ria yaririo nginya tha ici gatagati ga president na munene wa mung'ethaniro gucokia thutha hanini o ngeithi nacio iria ciageithanirio ni Uhuru na Raila tutioi maundu maria maririe haha hakwanie kiumbe githathaura muthenya wa muthe hena miario yaritio ni Ruto na Raila Amolo Odinga niyo ni silent na ni gukirwo rakirwo miario niwe ngi yatumwo haria itongorio ni Kalonzo Musyoka na MP wa Kikuyu haha no gacako turathirukio miaka ithire tariu ngirora Raila Amolo Odinga ni ambite agakira ona kota micemanio riu urakiona ni ambiria kugurura na uku Siaya ni athii Migori ni athii Western Kakamega nigetha ati ahote kuhoreria tondu nake president ni akoretwo kampite kuria thiku ithano Raila Amolo Odinga miario ria maririe guciria igutucokia o 27 andu aya haria mari hamwe na ni moyaine makiria ona gukira uria president thaici uria moyaine na Rigathi tatarugamo hau mundu gwitwo handu twamba turania atiriri ndathikiriria mubunge wa kuria Gatanga mundu gwitwo Edward Muriu wakiri ndathikiriria meri ya mundu gwitwo munini wa president Rigathi wa Gachagua ndaigua tera hana na atongoria ingi kiheri marakorwo makiuga meri ino ni ya gututera mahinda ndaigua ta ugo kaundu ta kau na kwandu yari ni maririe mekure kundu gwitagwo Mambatha na ndaigua ginya mundu gwitwo Raila Odinga ni aragiria ari angi ginya gukoma kiarĩria na mundu gwitwo president amenya gitumi nowe gwakinya
nĩ ihinda rĩa kwaranĩria na president nĩ akorwo agĩtĩkĩrio ũguo. Kalonzo Musyoka enda gũthiĩ kwaria na president nĩ aretĩkĩrio. No kĩũria kĩnene kĩrĩa ndĩreuria nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa tũngĩkorwo tũkiuga na kũringana na ũrĩa ndĩrakĩigua gũkũ nja andũ makiuga mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩwe mũnini wa president, no ũrakĩhana tarĩ ũkinyitĩrĩire rũrĩrĩ ihinda rĩrĩ, ona gũtuĩka na president wa tene Uhuru wa Kenyatta arĩ o thĩinĩ wa gĩtama gĩkĩ gĩothe. Tũranie atĩrĩrĩ, nĩ tuone ũrĩa mbĩtĩka yahanaga thutha wa president Uhuru wa Kenyatta na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga gũkorwo makĩgeithania toguo watũririkania mwaka wa 2021 mweri wa gatatũ. Tũranie atĩrĩrĩ, andũ aya mangĩgeithania Mũgĩkũyũ gũtigwo kũ, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua gũtigwo ha, na hihi nĩ ũgwati mũmbĩke ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Wandũ? Mũgĩkũyũ wa mbere ndarĩ na kĩama gĩake, Mũgĩkũyũ wa mbere ndarĩ na nyũmba yake, Mũgĩkũyũ wa mbere nĩ mũhurunje na njĩra nene mũno. Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ no kĩo kĩrĩtwo cokanai kana mũcoke kwanyu. Mũmenye Uhuru agĩthiĩ kumĩria kĩongo mũkamũringa na ithanwa agacoka na thĩ. Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ no kĩo kĩrĩtwo thiĩ mũiye mbũri kũrĩa. Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ no kĩo kĩrĩtwo thiĩ mũcine kũrĩa. Nĩ kĩeha kĩnene mũno nyũmba ya mũmbi thaa ici. Tugaga ihiana mai ma therũ tondũ ĩharaganĩte, ndĩrĩ na mũcokanĩria thaa ici. Na ita rĩtarĩ hamwe rĩhũra njũgũma ĩno. Na nyũmba ya Mũgĩkũyũ nĩ njũgũma ĩmwe ĩrahũrwo nayo. Nĩ tondũ kabira ici ingĩ ciothe rĩrĩa cikũnyitana. Na hana oho rĩgĩthiĩ aramaka. Akona atĩ mũthuri ũyũ, na nĩkĩo ũraigua akiuga ndereba nĩ William Ruto. Nake nĩwe ikanga arũgamĩte mũrango-inĩ nĩgetha baba yũka gũcuhĩrĩra. Na nĩ super highway. Mũthuri ũyũ ahĩtithanie cuma nĩgetha agwe. Nĩ akũmaka aramaka. Andũ aya erĩ mangĩtua kũgeithania, ũmenye twacokwo harĩa tweragwo nĩ 41 against 1. Andũ aya mangĩtua kũgeithania, nĩ ũkũririkana he mĩario yarĩtio no ũmwe warĩ mũteti akiuga he hĩndĩ Gĩkũyũ gĩgakoma ta mbaca. Na no tũthaithe Mwene Nyaga atĩ gũgatuĩke atĩ nyũmba ya mũmbi thaa ici, tondũ ndĩrĩ na mũndũ wao ĩngĩhota kuga atĩ ũyũ nĩ ũgĩtũtongoria. Nĩ tondũ andũ aya nene moire wathani-inĩ. Rĩgĩnji korwo nĩ ndarĩ Rĩgĩnji, ingĩambire kuga nĩ ithuĩ tuoya thirikari na nĩ thengiũ mũno harĩ Ngai. Na tondũ tuoya thirikari twĩ nyũmba ya mũmbi, nĩ ngwenda twambe tũcemanie na Uhuru Muigai wa Kenyatta, twambe tũgeithanie nake nĩgetha he kaũndũ angĩnjĩra tondũ nĩ warĩ gĩtĩ-inĩ mĩaka 10, na nĩgetha coke tũcokanĩrĩrie Gĩkũyũ tũnyitane twĩ nyũmba ya mũmbi, nĩgetha atĩ ithuĩ tondũ tũtirĩ na kĩama gitũ twĩbange nginya tũgĩe na kĩama gitũ, nĩgetha andũ aya mangĩcoka gũtũkungĩria wara tũngĩhota gwĩka atĩa. Thaa ici kiuria kĩrĩa kĩnene nĩkĩ tũreyũria, andũ a mĩario ũrĩa maririe nĩ ĩrĩkũ na matiratwĩra. Mĩario ĩno ĩikarĩtwo thĩ nĩ ya Kalonzo, ĩno no ya time ĩrahũthĩka, tondũ ũmenya wa mbere gũtirĩ hĩndĩ kaũndũ gaka atĩ karĩ ka mbunge, tondũ mũndũ ũrĩa na majority aingĩ mbunge nĩ William Ruto. Ũmenya ona yathiĩ senator, mũndũ wĩna maseneta aingĩ kũrĩa mbunge nyũmba icirĩro nĩ William Ruto. Koguo mĩario ĩno yothe tondũ maugire tĩyario no nginya ĩkarehwo mbunge, nĩrĩ ĩkarehwo mbunge. Ũcoke ũmenye time frame ĩrĩa yahetwo, time no gũthiĩ ĩrathiĩ na mbere. Kalonzo Musyoka haha no ndaramarerwo ahũre, no nake Raila Amolo Odinga ndaramere arahũra harĩa no ya gũkũngũĩra mena William Ruto. Nake mũndũ ũramaka nĩ Rĩgĩnji akarigwo atĩrĩrĩ, andũ aya erĩ mangĩgeithania ndahai ya gwĩkwo o ta ũrĩa William Ruto hĩndĩ ĩyo rĩrĩa arĩ deputy president, ngeithi cia Uhuru na Raila mageithania Ruto nĩwe aikirio nja. Gĩkĩ nĩkĩo kĩeha kĩrĩa kĩna Rĩgĩnji, atĩ andũ aya erĩ mageithania ha gatagatĩ mũndũ ũrĩa iguĩkaga mũno nĩ Raila Amolo Odinga, tondũ no ũrĩkuhĩrĩria Mr Ruto. Na ũmenye hena gĩtĩ gĩacokire ningĩ ona tikufomu kia fomirwo nĩ gĩa kuorwo tũgĩki kĩoroteirwo Musalia Mudavadi. Kũrake Musalia Mudavadi rĩ gũtirĩ kura angĩrehera William Ruto 2027 ta Raila Amolo Odinga, tondũ ũmenye threat ya 2027 Ruto nake bado nĩ ũrarigwo kana nĩ waramaka mũndũ ũrĩa ũngĩmũhe challenge ya 2027 nĩ Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga tondũ mĩaka yake nayo no ĩrathiĩ, ena kĩeha kĩnene mũno, akarigwo nake no ũkũiganĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩake gĩa 2027 ũwaka point ĩyo ũrũĩ rwa Jaruo rĩ, rũrĩ rwa Nyanza rĩ, no ũngĩhota kũiganĩra itĩ ici cia baba. Mĩario ĩno nĩ ya time ĩhetũke, nĩ kũ pass mara pass time,
na gutire miario ekuigwikana tondu akorwo ni kindu ta sava iyo ihingurwo ri sava gutire mundu ungi ingihingura tiga andu a ABC na andu a ABC umenye ndiriho tondu ni marabanga atiriri nigetha andu aya nigetha mahote kuiguana ri ona nio magacoka ku point andu aria magakorwo magitongoria igurano koguo no ready sava igotini ona mathi ginya igotini andu ane mathire igotini na makiuga mundu ria wacinda na William Ruto koguo hano gacako ha turahurwo mbeca citu tondu seeding allowance no ginya mari huthira gaka no ku waste time na resources cia bururi tareke turugame hega thiururi gaka wauga turakorwo tukihurithia twambe turanie atiri bururi-ini uyu twacoka haria hagatiba na njiguire wahutio uria horo nginya wa kindu gitagwo devolution na ni kiuria kiria ndiuria muno makiria ni kindu gitagwo public participation ndathikirie muthenya wa ira mundu gwitwo Kalonzo Musyoka mundu gwitwo Cecily Mbalile governor wa kuria kundu gwitagwo Embu ndaiguire agitariria wega muno makiria hine nginya memorandum iria makoretwo makiamukira kuma kuri muingi no kiuria kinene kiria ndiuria nige kindathikire mundu gwitwo Kimani Waicung'wa mubunge wa kuria Kikuyu na uria na murugamiri wa rigi thini wa bunge ya giburi ndaiguire gwa tamaya mangi mena gukunja ni inegene kiuria kimwe ni memorandum ino ikuo kana ciareho ni muingi ni ciguthikiririo ntuonete thini uria ukoretwo thini wa county citu horo igamene na memorandum cia twaro kuria horo igamene na public participation hihi ritana ria Wanjiku ni riguthikiririo kana no mayuria ndua Wanjiku thini wa article 1 ya katiba katiba gaka gathondeketwo ni Wanjiku ni tondu ari na powers kana ena mahinya maingi muno thini wa katiba na nikio kuona maundu ma mothe marehagwo hari public participation ona ginya miario no yothe he handu hangikinya nigetha gacokio bado kuri muingi inaka Wanjiku yuri ni akahota gwikia kura nigetha ikirie miario no imwe iria igatuika ati niyo yahotukio ni andu aya aca taru ngirora miario iria yari kuo ya finance bill nditurago Wanjiku ni athi haria na hena maoni make no miario no ya Wanjiku ni augaga ati maguta mabe maikare ro matikambe kuhutio no twacoka riria macokire mandiko kana medikithia maya mothe mare ma Wanjiku ni macokire magiteanirio koguo na miario no ona yarehero Wanjiku iga ati reke twike o ukoro kuri undu wa tuhu ni tondu andu ara na wateti aitu tondu wateti aitu kiria mekaga ni maundu maria mara mabiba nimo matwaraga mbere matikoro makirora ati Wanjiku eguteithika atia no uria nie ndirateithikanie ndi kiumbe uguo niguo mekaga koguo kona ati haha no gacako keho maikare thi no miario yothe mari ari haria iricoka ati andu aya eri Raila Amolo Odinga na President Ruto acio no mariamua uria megutwarithia bururi na mbere ni tondu acio no bara mena cio iguru na bara cio maigathi andu cio maikare thi no ri bururi uri gia thayo no aya angi nao no kumaka maramaka ndu wa ngeirie ciareho nao makambithia gucimaka uria kungithie na mbere niguo tareke turani atiriri ugwati wa guthiururukanio uyu tondu ndara issues ci thiini wa meri no ni issues dito muno makaria hihi tukihutia cigano na ungirora kwena horo wa kindu gitagwo to that gender rule ni undu tari wa kinyanirio kuma twambiririe kwari direct ino tukigeria kurehero wa affirmative seat ni nguririkana nginya mundu gwitwo Justice Maraga the former CJ kana Chief Justice akiuga ona bunge ni rafati gukwa giteanirio no akihurwo muno hindi yo waro ndungi wi thiini wa meri no ni horo wa kindu gitagwo horo wa garama ya muturire maregire gukoma maki implement kindu gitagwo policy horo wa kindu gigwitwo IBC na ha niho ndeto Kenji Muteri irio thiini wa meri no ngarigwo magakinyaniria ri horo tondu nginya ni kwari na kamite yombetwo nigethe kurwo ikinyeria maundu maya ugwati wa meri no uko ni time ira waste ni uriku tondu menye IBC rugamite uguo kwina horo nginya wa uko tukiongerera nginya gitagwo counties na maundu ma mothe to ni kuongerera mihaka na uko tukigania matura no nginya IBC ikorwo i part and parcel ya maundu ma mothe ugwati wa maundu ma uko tugithiurura na guthiururukania ni uriku hari bururi wa Kenya wa mbere andu makiandikithia ati maundu maria ma mbere mangienda kwandikithia haria ni muturire wa Wanjiku ugwethi na thirikari no ya KK ni yaugite aca no macoka makira kire makiuga na maundu macio murakienda ri marehei no na ni nyonjere kwa bakwira Wanjiku atiriri gutiri hindi maisha mari gwathi ona maikara thi atia kana atia ni tondu thirikari
nĩ kuona nginya akorwo nĩ ta omtatathi igoti-inĩ thirikari ĩkĩrora mbĩ terere maguta matikambe kwambata no thirikari nayo nĩ yakararirie nginya igoti na thirikari kĩrĩa ĩreka nĩ mbeca ĩrenda kũrogota nĩgetha atĩ services ciothe cia thirikari cithiĩ na mbere gũtirĩ maica hĩndĩ marĩcoka thĩ ndũkahenio nĩ mũndũ ona mbura ĩngiura ĩhiana atĩa maguta me igũrũ irio cikorwo atĩ ciĩna raithi mũgũnda na maguta me igũrũ nĩ ndakũhe ngerekano ndakwĩra atĩ transport iyo nĩyo ĩramata kana ĩradetermine kĩrĩa kĩroka na tondũ Nairobi nĩ twakire manyũmba gũkũ tũtirimaga nĩkĩo kuona atĩ bado mĩgũnda itũ ona tukiugaga atĩ nĩ rathiĩ kĩnyihaga hau hangĩ naho maũndũ marĩa ma two-third gender kaka nĩ kaũndũ gatũrĩte karereirio ona mapresident marĩa marĩ kuo Uhuru nginya maragakĩra ũrĩa buje bunge Uhuru abuje bunge na kaũndũ gaka onako bado ona haha gatuĩrĩire karĩkinyanĩra atimia nao nĩ mehinyĩrĩrie nĩ tue njamba maingĩre kũrĩa itĩ-inĩ megayũkanie na arũme arĩa mekuo nĩgetha makahota ona kuona itĩ no two-third gũtirĩ hĩndĩ arũme aya magetĩkĩra atĩ atimia kũrĩa itĩ maheo itĩ nĩ tondũ arũme nao kaingĩ na kaingĩ tugaga nĩ twĩendete hau hangĩ naho akorwo nĩ ta kĩndũ ta counties kuga atĩ counties ciongererwo ciũke 58 tondũ nĩguo marakĩenda haha naho ũndũ ũcio nĩ ũkarehwo kũrĩ mũingĩ tondũ hau naho nĩ magakorwo mahutĩtie katiba na katiba article 1 tondũ powers belong to the people haha nĩho Wanjiku agoka orio kĩũria erwo atĩrĩrĩ we nĩ ũkenda counties ciongererwo na niĩ hakwa kĩũmbe ũngĩnjũria kana counties no nyende ciongererwo ona ingiuga cinyihanyihio nĩ tondũ ona ici twĩ nacio 47 ona ndiũre citeithĩtie Wanjiku ngĩmũria ta niĩ Nyandarua ũngĩnjĩra county ya gwitũ rĩ tũteithĩtie rĩ no ndiguo tondũ ndiona nginya maendeleo na idea yarĩ atĩ county mbeca ciume kũrĩa ciuge kũrĩa ũngĩrora magavana kana magavana marĩa mekuo I quote metuire tarĩ tũngai tũngĩ tũnini ũkona atĩ gavana nĩ mũtararĩko wa ngari gavana arenda nginya gũcuria bendera gavana ahianire nginya ndangĩhutĩka na mbeca iria gavana anengerwo ta 6 billion ayanengerekana gwitũ Nyandarua ũngĩrora mĩcara no ko mararĩha kĩndũ 3 billion ici ingĩ nacio nĩ cia kũrĩha mathirĩ koguo maendeleo nĩ ma kĩndũ 1 billion waga akonta constituency ya twĩ nacio nĩ kĩndũ 12 cikũgaĩrwo nĩ maendeleo marĩkũ megwĩkwo niĩ haha akorwo nĩ makahutia atĩ haha cost kĩrĩa county ciongererwo nĩ igakorwo ndĩ wa mbere na ndĩmere mathikĩrĩrie na tondũ igoti-inĩ jaji nĩ akũragia kana wĩna hakiri tondũ no nginya ũkorwo ngangĩ meciria maku nĩ ma faction wega nĩ ngamwĩra tondũ nĩ ndĩrenda atĩ cinyihanyihio ciũke 8 kana 10 nĩ tondũ atĩrakona ta Mount Kenya nĩ heo 2 Rift Valley nĩ heo 2 kũu kũngĩ nakuo taguo nĩgetha atĩ tuone services mbeca ici ciothe na no mĩcara marerĩha rĩ Wanjiku ateithĩkĩte atĩ kũrĩ county haha naho no nyende kuga atĩ niho bado hagacokerio mũingĩ na mũingĩ gũtirĩ ona ũmwe ũgetĩkĩra county ciongererwo nĩ tondũ county icio twĩ nacio 47 rĩ gũtirĩ kaũndũ tũngiuga kana tũngĩrahĩra atĩ tũteithĩkĩte mbeca ũrĩa ciumĩte kũrĩa cigoka kũrĩa nĩ tondũ tũraciona nyingĩ no mũhuko ciraikio na nĩkĩo kuona nginya president Raisi nĩ ahota kũrũgama na ũcamba wake akauga andũ magerie matikaie thirikari yake ndĩkaie mbeca tondũ rĩo kũrĩa maũndũ no matatũ na noguo na hau nĩho niĩ ndĩra support president fully akorwo harĩ ũndũ ekwenda eke nĩ atĩ aici othe kana toni aici arĩa maiyaga mbeca cia thirikari service twaga gũkinya kwanyu gũkaga gũkinya ndawa no gũkũ marakua nĩ tondũ gavana kana andũ arĩa mahetwo procurement ya ndawa nĩ maikirie mbeca mũhuko services iria ciothe tũrona atĩ thirikari ingĩtũhe mũndũ no mbeca araikia mũhuko koguo niĩ ngiuga haha gacako gaka kamwe nĩ karoka referendum na Wanjiku nĩ akaregana nako tarie nĩ ta Wanjiku tondũ mũ Kenya kau kangĩ nako haha naho nĩ tũkamenya atĩrĩ andũ macemania hamwe na Obasanjo rĩ maũndũ marĩa maririe nĩ marĩkũ na nĩ marĩkũ megũteithia Wanjiku nega mũno makĩria tũgũcoka hau ha county store na mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nĩ ambĩrĩirie gũkorwo agĩcoka county-inĩ no nyambe ngũthomere ndũmĩrĩri cigana na mũndũ gwĩtwo Macenjeri aranjĩra tũhe mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Wangari wa Gĩthii onake gũkũ mũndũ gwĩtwo Kariuki Mũcũmbi arauga tũhe mũno Njeri wa Nyamĩtĩ onake ndamuona Nyarari itũ mũndũ ũgwĩtwo wa Karonji ngatho cia mwanya mũno makĩria
Elijah Kimani wa Kandara kuma kule kundu gwitagwo Murang'a onake aranjira akiri wima sana na andu ningi muno makiria magithiite na mbere gukorwo magigitutumira ndumiriri tugagikiuga ni ngatho cia mwanya muno makiria na ndakiona nginya mundu gwitwo Mwaris Waringai Nyongesa tuko pamoja Esther Gakuru Kagoco Queen arauga twi guku hamwe mundu gwitwo Kariuki Mucumbi mundu gwitwo Waitito kuma kule kundu gwitagwo Murang'a Mathioya mwana wa Ngutu Kari Steve arauga twi hamwe muno makiria mundu gwitwo Pastor Paul wa Free Area Helen Nyakianda Njuguno nake arauga twi hamwe mundu gwitwo Mwas wa Mugi na mundu gwitwo Lois Moli arauga tuko pamoja sana tugakiuga ni ngatho cia mwanya muno makiria tugithii na mbere na dereti riu tukirikiriria turania atiriri ni tuona mundu gwitwo Raila Odinga arugama na twaguo gutuhutirie ni acerangite matura maiganona hihi uteti uyu wa gukorwo ati ni twarikia githurano no uteti ura kahana tari hindi ona wakura makiria ni hindi twambiriria gwibanga miaka eno ingi ya thutha igukorwo igiuka itano ekoragwo tari uteti mutheri ndarora mundu gwitwo president riu ni kuratuika kule Meru ni athiangite nginya andu maranjiria kumutarira arauga ona riu ni gwaka kindu gitagwo state launch kuo ndathikiriria mundu gwitwo Raila Odinga nake ni athiite gucokaniria kambi yake aracemanite na magavana na akundu gwitagwo Nyanza nginya kule Kisini no agitambite kuo warora ni agicerangite kule Kisini athiete kule Migori na meri ira yakuriwa gitamuka thiini wa kiumia kiu giakorwo gikinyikirira ni ati mundu gwitwo president ni arakorwo akiruguria kindu gitagwo project ginya cia magavana ni gutwira kana ukoretwo ki observe the same ta mundu gwitwo Raila Odinga na hihi o ni uteti urathie na mbere ya gukorwo ginya meri eno no uteti no njira ya gukorwo andu makimathira kaundu auko makiri na agenda ya gukorwo menayo nigethe madrive wheel kindu gitagwo 2022 higa kana kahiga gagwikinyira andu maruge 2027 wa mbere ndero kugeithia ni muthuri etagwo wa Rutumo asante sana hara Joska na mutimia wake witagwo Njeri matwirolagira muno magaithike muno asante sana tukigira ndereti eno nema thirikari eno iku ya KK ngwiciria onao matire mamenya kana thirikari ni yao kana thirikari ni moire tondu ngirora kuma riria twarikiria campaign maturaga bara wasivire Sunday utikuru matarathie na tucoke thutha hindi ya Muigai hindi ya Mwai wa Kibaki Mwai wa Kibaki ona ni andu moragia kuria athire tondu nake ma minister mari ari namo naguo mari na ma minister ati to nginya oke arorerwo wira wake tondu andu aria acagurite ni andu maramenya wira wakwa ni ndaheo gitikia minister jagirwo gukorwo ngiruta na njira iriku na Muigai wa uria Mwai wa Kibaki niwe watuonirie ati minister to nginya ati akorwo kerone president wira uria araruta naguo ekerute wira no mbeca cia muingiraga ria ni ndireciregia kurigana na uria president atwirire thirikari ni ahacura ni ndireciregia ati kweri gutire tukamwona ringi kuria ngari iguru tondu ngimurora hingo ciothe na twarie na giciko gitwo giciko hingo ciothe turora president ngari iguru hingo ciothe ta campaign hingo ciothe githurano ntakia next year kiroka na haha niho Wanjiku na ndiye thirikari no advice president haha niho Wanjiku aroria president atiri nama miaka ona umwe hindi wa thira kuma na twagucagurire hingo ciothe tukuonaga mande nginya Sunday o ngari iguru na president former president no gwara mwiri muthenya ungi na ira Raila Odinga nake no gwara mwiri muthenya ungi na president rero kama Mount Kenya na giciko gitwo giciko turonire kuria oka heka nyamu twakireire na tukiuga niguo tondu promise ya Benin ya kihinga na coca tuona kuria ni athi Western yathie na basket ya bilioni 117 ati iganda icio the cia cukari cia mbeci hingurwo na nigetha andu acio no kumona ni mambire wikia ciringi muhuko no gwitu Mount Kenya abungi aitu ona ni ndirariguo ni atwacagurire matangira president mathina maria meguku Mount Kenya ni turonire nginya athie Meru na kuga ati president eko igura state road kuria Meru iyo tio priority ya andu a Meru mena mera mingi muno ire kuria andu a Meru ni marenda mai na tondu makuhiriirie kuria Mount Kenya no mende akonta Mount Kenya mbeca ire ciothe tondu athungu aingi ni mokaga kuria Mount Kenya kwirorera kirima ithura no tuthia kundu kuria mbeca ici nacio no cihota guteithia andu a Meru mangiteithika atia apart from gwaka state road kuria ni no nyende oria arerio ni baba ni ambe ikare
jate kumera nä tondå mä randi ä mwe ngwä ciria o ya kä rirwo mä randi ä mwe nä rabatara gavana mä randi ä mwe nä rabatara minista akorwo ta minista wa kä ganda nä athiä kå hingå ra kä ganda akorwo ta minista wa barabara nä athiä kå hingå ra tå barabara tå mwe nä getha nake president tå muone kå rä a national maundu maria manene muno marabatara president guka aria no njira iria marathi nao na mbere muingi naguo rathi wiku wa ngoro ukarigwo atiriri uya mario campaign-ini kana no ira maraturutira 2027 thaici president kuri areciria ri ni athiruke bururi wothe na hote andu aya gukorwo ati ni amakiria othe nigetha ati 2027 gutire mundu gakorwo kimufinga tondu no amake muno agutigite ati miaka 5 ni athire na miaka 5 ndacagure wengi niguo ani horambiria kumakira nigetha ukona atiriri ni nigetha hote kuingira na andu makiria nigetha hote guthii kwoneria andu makiria na nikio kuna gatuni kwa muthenya ka umuthi nona muthuri ucio rugamite hare arathiuruka kirageria Wanjiku no Wanjiku nacoka amuria mugongo ni tondu maundu maria amwirire hindi ya campaign no mwamwira thaa ici ni acemani nake humbite cuka wa mathai no mwamwira o maria ma campaign ni acemani nake akirite kaunda no mo amwira hindi ya campaign no mwacemani nake nginya thaa ici koguo Wanjiku ni amuria mugongo amwira atiriri wite kamucemanio umenye maundu maria mothe manifesto maku uria miaka 3 tungikuhe uhambe umarute mwaka wa kana uka nigetha ithu twakujaji maundu maria mothe watwirire kana wa mahingia kana no gacako o gaka gagutwira no gutiro raruta turanie tiri tukirikia he muthuri oikaine muno makiria na kuria andu maine kana matikaine turanie atiriri miario no thie na mbere kana ndigathie na mbere kuringana na murugamo waku miario no ndigathie na mbere miario no gutire hindi sava ere higuru miario no maundu macio mothe marandikithia gutire hindi marehetuka koguo andu aya ndemamenye ati thici ni wira wa kuruta Raila Amolo Odinga nake amenye miaka eno ena nake ni ebange nigetha ko hari mundu kuingira kiratu giake akamunyita 2027 nigetha ko hena giti magakiriti kia prime minister Raila Amolo Odinga akaheo tondu tauga ati president akarugama ati uyu Raila Amolo Odinga agacagurwo nguciria andu makona miaka yo yothe arugamite ni agwite no thaici akinyita mundu ungi na ambiria kumikira campaign thaa ici nguciria thirikari ne kumaka tondu mikuna andu ani mambiria kwibanga no nake president akoma tona ke ni arona atiriri na akaiguira hihi andu aya itangi mathiruki uguo ndimathogothanie andu aya nao mahota kugangungia wara koguo aha ni uyu na mukungi na mucemi koguo mukungi ni aretigira mucemi nake mucemi ni aretigira mukungi koguo aha miario no ni yage uthi na mbere marute wira bururi uthi na mbere niguo kiugo kiega muno makariete mukungi akorire mucemi na riu ndona nginya mucemi ta kuringwo ni mukungi uguo niguo maundu makihana kuroranio hihi kinguru mwana riu kio nikio kiuria kinene muno makariete tugetera tukimenya maundu mahana atia acokerie mwerekeri witu mundu gwitu Bita wa nyina wa Bita ngatho ni ndona ni aturu mira ndaika cia mundu gwitwo PM ne je PM ne gutuhura muno cokia ngatho cia mwanya muno makire tuthome ndomiri cigana na tukiumira kuria kwa WhatsApp itu ya mafans ari kiumago ine ndona mekuo na nsinanzia asante sana Shakwin wa irimu kanyugo nda kuona mundu gwitwo Jeri wa Nyameti asante sana wajere murarumirira mundu gwitwo Muhindeka K Agwero na kirajira watching from kuria kundu gwitagwo Murera mundu gwitwo Masefeva arauga tuko present sana na ndona ginya mundu gwitwo Mwaura wa Moro present sana hadi tamati kuma kuria kundu gwitagwo Kino ya 87 na arauga tu hamwe muno makaria mundu gwitwo Eric wa Kirinyaga nda kuona Baba Jao andu ni ingi muno makaria magithiete na mbere na mundu gwitwo Chris Wahu arajira ati register niyo ni akorwa kimituma na mundu gwitwo Regina wa Mukorogo John mena mukorogo wake meguko na tugakiuga ni ngatho cia mwanya muno sana guthii na mbere gutwenda na ukorwo mugituyukia na ndakira mundu gwitwo Macenjerio nake tukiri nake tugacokia ngatho cia mwanya muno makaria hano tuko tugikinyia ndereti itu ithaa ria mbere riu tutigire mundu gwitwo PM wa mbere ya Mera nigetha nake agitwarithia thiini wa ndereti iyo turia tugukugweteria hau mbere ekwena muthiri witagwo Kamudi Maina kuma kuria kwa kindu gitagwo Kaka Base nigetha moke nao magitararia uhoro wa kindu gitagwo icicio kana biacara ya icicio uria cikirengagwo uria ciendagio uria cikiragwo tinti iria citekiragwo iria cikoragwo cina rangi thutha ndungiona iria cihitukagia utheri maundu macio mothe mundu gwitwo
PM wa bari ya mera no aragicokereria mena muthuri gwitwa Mudi nigetha mayokorwo magitutaririe uria maundu mau mayikoragwo magithie na mbere. Tucokie ngatho cia mwanya kuri Peter Wanyina, Peter Murekeri witu na mundu gwitwa Wangari wa Ng'ang'a uria niwe ukiuma muhuri witu wa mbica. Twikiri hanini twacokereria mugucokeria na PM wa bari ya mera gwendithĩrie muthenya wa ihurire tuone mwago. Goodbye and good day.